*317 hash *317 hash kira gatagate ga ciringi 70 na ngiri imwe. Muhotani aretwa atia uyu? Aretwa Lilian Wairimo. Wairimo ndarajigwa. Wairimo. Okay. Jackson niwe gweri butarajigwa. Wairimo. Oyo. We mwega. Ndi mwega muno. Weko. Ni ndi haha Njoro. Njoro Naikuru. Ndirero ati no ageria munyaka. Nikeretie. Box wa uguthurite riko? Namba 3. Wekira bia cigana? 430. Wahotana ki? Ndahotana ciringi ngenenge. Ciringi 200. Nice one. Thank you. Hau githe ndukire mbere muno? Ai, mujikitie mbere ta muko asati. Karibu sana. Thank you very much. Tatwire atiriri utanathie? Ndutuna gacagura miona atia? Ndikumĩarĩria hau ndigabuatwo kethie ngaheane mawoni. Agwekana athie na mbere? Athie na mbere. Athie na mbere na no heana mawoni okuithe ndukuheana? Nĩwatũma. Tukiuma kuria Njoro tucokererie guku studio na nigetha tukiaranirie nigukuhe mbeca ingi tugithie na mbere na ngwira kwari ni kwenda tugitua cira tariki ni tariki ni 3 tariki 3 ni tariki 4 ni Friday ya tariki 4 na umuthi ari Jumaa ya tariki 4 turaria uhoro wigie kuhagurwo gwa Gachagua kuria matura-ini nigetha tumenye mutaratara uria urakihuthika. Turi na mheshimiwa Mwaura kuma kuria mwena wa Ndenderu, tuna mheshimiwa Wairagu kuma kuria mwena wa Gitugi, na Gitugi ngwiraga iriganitie na Kihiti-ini, na Kihiti-ini ramene kwa maitumite we Kihiti-ini turi aria ni atia mureka ku Kihiti-ini. Aya mheshi twambiririe nawe. Yes. Nigetha ugeithie mwirore tukimenye Kiambu atiga kuhana atia. Mwiroreri wa Kameme TV ni njitagwo mheshimiwa David Mwaura kuma kuria itura ria Ndenderu, ni MCA wa Ndenderu, na Ndenderu ni kwega. Ngeithia andu othe a Ndenderu na ndimere ni ndimendete na ndi guku ni tondu wao, na ngeithia andu othe a Kiambu County ni tondu niturutithanagia wira hamwe na aheshimiwa othe a county ya Kiambu. Ndimere ni njukire kumawakilisha o toria turarikanire twaranirie. Thank you. No wega muno makiria. Na tukumenya uria Kiambu maundu maikarite so far. No reke tuthi kuria mwena wa Gitugi. Mweshi karibu sana. Asante. Thank you. Na ni ngucokia ngatho kuri Ngai muno. Ni gutweka mweke gaka muno makegukira kiroko na kuona muthiri gutindo wa kawaida. Andu ni makomaka gukira. Nigio tuma thabari nene na kwa twakiuma twina mheshimiwa na aria angi nigio tuhe kiwega wake twakinya. Ni ngwenda kugeithia andu akuria gwitu Gitugi. Na ndimere Ngai ni amendete na marathime muno makiria. Na ndimere ora turathi na ndeturikanire tukinyire o hau Gachagua ni witu kukua na kuho na kuhona. Ona kurathie tutiragwa ithue ni nyithete kibara uguo twi ati ni tutiragwa ona ko ni kwathire formula turukurukura igacainirwo ri ithue turauga ni ndakainuke na ra marauga inuke mainuke ario. Na ndio tukumemurika muno tondu ni tugwenda kumenya kuria matura-ini muramitwarithia atia. No nyambe menye murutiraniria wa wira wanyu hana atia kuria matura-ini. Taru no agwetwo horoiye Kiambu na agweta atongoria Kiambu na thaici andu matura maruta marathie wega bururi wothe ni tondu taru thutha miaka iri kiria sofa twina kio no impeachment andu gutie maundu maingi muno marakenerera na ndiu kana we ni rona ni uraharithi kana wiganire ni uria mukoretwo mugitungata muingi for the time ukoretwo thini wa utongoria. Reke njuge ithue Kiambu ni turutite wira. Wira wa ma ona taru thaici turaria na kuria gwakwa Karura ACK kwina ECD turaka iranjiriirio thiku igiri thiru na ni turagethi na mbere ona ingi kuria Gacharage ni turaruta wira Kiambu. No warora ukona mbeca iria ciumaga national government cigoka thiini wa county ni cianyihirio na igacoka igacerithagirio ona icio cianyihia igacerithirio. Taru ndio kana menya Kiambu utugata wa ugima wa mwiri ni uthararite completely atiru andu mundu andu marathi kumatha urigitani Murang'a. Okay ni uguo
na niki kirathi na mbere uhoro wa thibitari tondu ni tukoretwo tugigi support gwaka thibitari atia gauti arigitani uhoro wa arigitani no uhoro wa nurses ni hau no njitikire kwina thina ni tondu thirikari ni agiru kwandika ndagitari ingi na yongerere nurses ingi to taru thibitari yakwa ya haria ndenderu haria na ni dispensary a very small dispensary ikoragwo na ndagitari umwe na ringi ni guthii gakorwo na nurse umwe kwa ikora riu kwina shortage nene muno ya aruti a wira koguo iyo ni challenge nene muno twinayo twita county ya aruti a wira tutire nao no nyingi ona gukihana oro uguo no ni ngiuge department ya health ini wa Kiambu county ni gerageretie tore turahikorio kuhana ni magerageretie no ni ndikwenda gukorwo ndi mwena wa executive tondu ni ndikiri mwena wa oversight wa kure assembly kuga department iyo ni agirwo ni ku pull up the socks nigetha inegerere rikoretwo rikuo riri kiatia no na ndukariganirwo atiriri Kiambu ri gutwikaga Kiambu ni bedroom yake ya Nairobi riu kuguo menye kuria gwitu ni gukoragwo na andu aingi muno mokaga thibitari maumite Nairobi ugaikora population itu no ireka atia inde mbeca cia gari na cianyiha toguo ruiga ni ikoretwo igicirwo gukorekererio ri then ni ta murakurio gwika ku arrest that situation ri na guteithiriria maundu matigathongomane uhoro wigia aruti a wira matigage kurihwo ta mandagitari matige kungoma you know hindi ya mbeca cia cerero ni atia mureka ta county government gutigirira maundu matinahitana wa mbere hindi ya mbeca cia cerero taru mwari ucio rathirire aruti a wira county mararihirwo gucereirwo muno maraikaria ihinda inene muno matarĩ mararĩhwo mũcara ona ngwĩciria mũcara mararĩhirwo either ira kana iyo gwĩ kĩndũ gĩtagwo wesara mbeca iria tũrogotaga ũrĩa matũũra-inĩ cia county mbeca icio nyingĩ ciacio ciagĩrĩirwo gũka ciĩke maũndũ ma development no ũrakora rĩu ciakorektwo andũ ha gũthiĩ gwĩka maendeleo nĩcio irathiĩ kwanjĩrĩria gwĩka atĩa guteithĩrĩria maũndũ macio o harĩa mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo kiuma national government nĩgetha andũ makaheo mĩcara yao na operation cia county igathii na mbere wega ũguo mbeca icio ũrarogota rĩ tũgacokia kwĩ mwana inci tũgeka atĩa tũkamekĩra development rĩu ũrakora mbeca icio rĩu irarogotwo nicio mbeca irahũthĩka kũhũthĩra gwĩka atĩ mĩcara kũrĩhana mĩcara ũgakora development nĩ yeka atĩa nĩ yagĩthiĩ thĩ rĩu na tũgakĩũria atĩrĩrĩ ciaca ici nyingĩ tũkĩrĩ nacio rĩ nĩ irateithia Wanjikũ kweri angĩkorwo nĩ tũrakĩaga mbeca county iria kiuma national nĩ kuonania kwĩna thĩna mũnene mũno wa kũrogota igoti kũrĩa igũrũ kũrĩa national na rĩu koguo national government nĩ matũmĩte county ciĩke atĩa cikwame no nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa ciaca nyingĩ rĩu ũgĩkora rĩu counties rĩu thaa ici nĩ marafeel pain na ũkĩũria governor othe all the 47 counties ũrie governor othe nĩ megũkwĩra thaa ici nĩ kũ struggle kũrathi counties Moise kũrĩa mũranga maũndũ maikarĩte atĩa niĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ thengi nĩ kiuria kĩega mũno no Mũrang'a tũtihana ta kaunti iria ingĩ nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ atũrorete na maitho make matha gũtiaga ũgathĩna harĩa kangĩ nĩ tũrarĩtirwo thĩinĩ wa Kenya ng'ima the best performing county nĩ Mũrang'a county na nĩ ndoigua wauga kiugo kĩmwe atĩ andũ a Kiambu akorwo mũhecimua county nĩ moka kinya gwitũ Mũrang'a thibitarĩ it is true na tarĩu he kĩndũ kĩmwe governor itwarekire kĩna bata mũno na thirikari tũmũteithĩrĩirie kĩndũ kĩetwo telemedicine na ndũ ũcio tũreka kĩndũ gĩtagwo public participation ĩrĩa tu ĩkagwo Mũrang'a almost every day gũtirĩ initiative governor ambagĩrĩria ĩrahutia mũingĩ ĩtambaga gwĩtwo MCA makamĩmenya twacoka nĩ tweka ta kĩndũ gĩtagwo public participation na kĩrĩa gĩtũmĩte Mũrang'a ĩcenjie tũranjũe Mũrang'a ũkĩhiana rĩ one thibitarĩ icio cia Mũrang'a andũ thikũ ici no twĩna kĩndũ gĩtagwo Kang'ata Care ĩrĩa tũgĩcenjia nĩgetha tũgĩthiĩ ĩno ya kĩrĩ ĩragĩkwo thaa ici na twambire process ĩyo na gwitũ mũndũ wothe wĩna mĩaka 70s and above andũ acio makorwo makabĩtwo othe nĩ thibitarĩ ya county government medically second ũngĩthiĩ thibitarĩ citũ okay ndawa itikĩkoragwo ciganu ciothe tondũ tingo thibitarĩ ngũa nĩ njiganu tondũ ũngĩthiĩ kinya Kenyatta hospital even today nĩ ũkũ kwendaga gũtarĩ yet nĩ ribaro ona wathi kũra KU ribaro nĩ ũkũra kwendaga gĩka gũtarĩ tondũ mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte tiguo niĩ ndĩ naguo na ũkwendaga out of stock no ngenda kuga atĩrĩrĩ our government nĩ tũgeretie mũno in terms of kũrehe kĩndũ gĩtagwo development cia ndawa njoke njuge atĩrĩrĩ ũthii wa na mbere tarĩ twĩkĩrĩ tũruga atĩrĩrĩ inua mũkurima na inua mũkurima tũrathikithia arĩmi othe a Mũrang'a tũrĩmie mbembe
nä twathire kå ndå kå rä a gwä tagwo kå rä a kä rä nyaga wa gwä tagwo Kabagara na tå gä thiä kå nä getha andå tå kanikaränjia arä mi aitå a Murang'a marä me mbembe nä getha rä rä mbembe ici tå kagå ragä rwo ngånia ä mwe kä ndå 4,000 thereabout 3,500 kinya 4,000 igatwaragwo kå rä a na ta rä u mweri 8 mweri å tå rä ngabana na timu yake yothe nä goka gwakwa gä tugä nä getha tå he arä mi othe a gä tugä mbembe cia kå handa tå coke tå mahe fertilizer na tå coke tå mathukä re kä ondo kanyamå kanini nä getha må ndå å cio agä thiä Fertilizer no mũraheana kiasi gani? tå raheana kilo 8 na nä ya kå handa na top dressing maundu yani ukira mumwe urabatara nä tå reka nä tå coke ningä tå kera andå atä rä rä maikinya ng'ombe na mbũri nä getha rä rä thumu ũyũ wa family and manure rĩ ũkoneka mĩgũnda itũ ĩkanora nĩ twĩna issue ya kũhanda maembe na sorghum na maũndũ marĩa mangĩ maũndũ macio mothe tũrameka nĩ getha rĩrĩ nĩ getha mũndũ wa Murang'a ndakanoge nĩ ahũtĩte gũtiaga ka element hana kanini tũngĩ ti 100% but I can tell you we are like 80%. Okay. Njoke njuge atĩrĩrĩ tarĩu nĩ ward yakwa rĩ as we are speaking thaa ici matinga marĩ barabara marathondeka barabara ĩtagwo ndanoka haha twana Maina ngĩtangatha barabara ndĩrĩte gavana nja kĩrĩa andũ etagwo Kahũai and we are speaking today nĩ ya 3.5 kilometers gwĩkĩrwo maram na maũndũ marĩa mangĩ thaa ici nĩ kũngirĩndwo na ngirĩndwo thibitarĩ ciakwa njiagĩte gũka thibitarĩ ithatũ niĩ dispensaries kuma thĩ ngarĩkia yacoka ikareherwo ndagĩtarĩ ngauma ũndĩ na ECD kĩndũ kenda ndĩkĩtie natharĩ kenda ndĩkĩtie rĩu this financial year ndĩrakaingĩ tondũ nĩ ngona na natharĩ kĩndũ 31 this financial year ndĩrakaingĩ 11 iria cio ikadvertise mũthenya wa Monday kana Tuesday. Okay. Rĩu niĩ ngĩenda kuga atĩrĩrĩ that in terms of tũraugire atĩrĩrĩ tuna slogan yahũthagĩrwo nĩ mũndũ wetagwo Mwangi wa Iria former governor Murang'a no wĩra kĩ no wĩra tu ũguo nĩguo kũrĩ na tũcoke he Mwangi wa Iria tondũ hena ndeto ndamũtindĩkaga mũno nĩ tondũ wayo ndeto ĩgemainie na maĩ na andũ kũheo maĩ ma kũrĩma tondũ nĩ ũkĩũĩ Murang'a nĩyo source ya maĩ mairia mai gũkũ Nairobi na ndatindĩkaga governor ngĩmwĩra na akĩnjĩra ndagũtiga county ĩyo ĩtarĩ na maĩ ma kũrĩma ndeto ĩno ya gũtambĩria andũ maĩ marime na maĩ tondũ ũngĩhe andũ maĩ no matonga marime na maĩ na manyuĩrĩ nĩ mũragerirwo nao ta mbunge ya kaunti ya Murang'a ithuĩ twĩkĩte atĩrĩrĩ maĩ nĩ core thing development issue iria tũrahũra development thĩinĩ wa Murang'a maĩ nĩ kĩndũ kĩmwe tũrarĩ ũhoro wakĩo na kĩndũ kĩrĩa wa maĩ tũrauga atĩrĩrĩ CC wa maĩ rĩ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mary Magocirĩ na arĩa maumĩte thutha wake na county government na county assembly ya Murang'a rĩ nĩ tũbangĩte mikakati henya mwĩtagwo broker environment nyamũ nĩ marauge nĩ magũtũteithia gũtũhe last mile connectivity o mũndũ every ward yothe milioni cigana ithatũ na nĩ twambire kũactualize ũhoro ũcio ta rĩu niĩ gwakwa thaa ici nĩ mĩberethi ĩrenjwo kũmwe na kũmwe ya maĩ nĩ ĩrehetwo nĩ thirikari ya county ũguo naguo ũhoro wa irrigation rĩ irrigation nĩ wamenya he andũ agĩkinya gatuĩke nĩ national government depending no ũrĩa ĩigana tondũ yabatara over billion shilling na kũrĩa kũngĩ hena project irathiĩ na mbere na nĩ earmarked nĩ ithondeketwo ndagakwo yakweretwo gakoa ĩmwe na ingĩ nyingĩ ciĩkwo thĩinĩ wa Murang'a nĩgetha rĩrĩ maĩ macio matambĩrio andũ mambĩrĩrie kũrĩma namo but in the meantime rĩ rĩu ngĩthiĩ mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Mũgũrũ ward kwa Mheshimiwa Moses Mũgũrũ ward rĩ nĩ kũrĩ maĩ twathire kũhingũra ithuĩ ma andũ kũrĩma andũ mararĩma kinya mboga hingo ya riũa mboga iria ũrona tita kũrĩrio kũndũ kũu nĩ mboga hiana that is what you want to convert nĩguo tũrenda gũcenjia Murang'a hiane na governor itũ nĩ yatũra na nĩ tũrarĩtie personally kũndarĩtie na chairman wa the water Mheshimiwa Karondo ngamũra nĩ ngwenda angĩrĩra kũhota he mĩberethi tũhota na mbombo kũngĩhota tũhote kũhũra maĩ kuma Mathioya ndũĩ no kwĩbanga rĩu ndũĩ Mathioya guo maĩ me maingĩ mahu niĩ ta rĩu niĩ thiĩkio nĩ Mathioya merĩ Mathioya ma kũrĩa Gaturi Mathioya ma kũrĩa mwena wa Igego niĩ ndĩkĩhoya ta ndĩkaĩra ndio
kamathio ya memeri uguo ndaragia na muthuri ucio nigetha kungihoteka he miberethi na bombo ihure mai nigetha kuria cianda-ini ri andu mambie kurima kurima mboga na nduma. Thank you. No wega muno makiria na ngugiciria ndeto yo no ingia kigwete nigetha menyenete mureka kuria matura-ini na no tuge thirikari cia kaunti ni aruta wira mwega. Nirageria ona ndakenio muno na muthuri ucio tondu ndaigua auga ati ena ECD 31 na akite kenda already kenda ni ndikiri ya kana na ni tamu ya mbere riu ni kukinania Murang'a ni mararuta wira uria kwagiriire njuge ta riu ni gwakwa na thukuru 6 thukuru 3 nicio cina ECD cia primary school koguo space ria ndinayo nie gwitu migunda ni yarirwo muno gwitu no twenda gwaka even more ECDs but tutire na public land iyo no mwakire cia ngoroba no ito no twakire cia ngoroba riu ni ici riu ndi ya kana wikinya January ndaya kaitha tondu twika supplementary nigetha njongerere kuria Kihara na kuria Mwea no tha ici riu nginyetie ya kana na gwiciria icio igiri tugwiaka January ciuke 6 riu primary citu ciothe itura riakwa ya Ndenderu tukorwo twina ECD no njuge no twende kuongerera tondu na population gwitu ĩ iguru muno taru ngithi kuria Rwaka aikia kura ni kindu 11,000 polling station ya Rwaka riu ni ukiona ni turabatara irathi nyingi no riu kuria gwitu no twambatire iguru riu na kwambata iguru ni kwigoro rutihana riu wika ikuguo ni tugoya na njoro government magiongerere kagina nigetha tukihota gukiruta wira ucio no ni turutite wira mwega muno wa thibitari ndaigua ni mwikirite thibitari kuria cia dispensary njuge the good thing about Kiambu ni ati tura convert dispensary to level 3 hospital riu wa ni ndina thibitari kuria Rwaka ya level 3 ndiragira hakwo ni kurikira rika na kuria Ndenderu dispensary already turajie mibango ya kumicenjia from dispensary ithie level 3 no tureka uguo ni tondu wa population itu uingi wa andu na tukuhiririe na tu decongest Karuri na kuria Kihara koguo no turakiruta wira na ngiuge gavana matangira ona korwo ndakiri namba igiri ndakiri namba imwe ri akiri namba igiri tondu ithu turanaga uguo na Murang'a na Murang'a no he handu mathabu mau mataingira wega o tukiuragia atiri Murang'a uwe sara yao ri ndikihana yake abu ikiri thi hanini no ni murakihota gwikaga tumaundu murakigeria ithu uwe sara itu iguru muno no ngugiciria miaka ino ingi tugitigarĩtie nitugwitengerania hihi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩũka hana okorwo nĩ twagĩkorwo tũgĩtuĩka Murang'a no ngwĩciria onokorwo nĩ matũhĩtũkĩte nonga 0.1%. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũrũgamo no rĩu angĩkorwo athuri aya nĩo mekũrĩa Murang'a rĩ nguona andũ a Murang'a mena bahati nĩ athuri agima na maramĩona mareka kabisa. Haya katugue marenda atĩa na Gachagua na tugethi na mbere tugire thini wa siasa tondu riu inyu ni nyumudiraga muno na muingi andu aria marokaga kwa nyunja yugaga mungiura atumia anyu ni makoragwo ukero riu ira mweci gwa tuya tira uba nitukumenya ndetero nao maramiyukia atia na iratiriria atia muthenya wa muthi thini wa county ciothe 47 public participation ya maybe kana ni kuinuka nde kuinuka inde be the president igathie na mbere na konyitithio thinga no wega nguririkania ati ndina mbeca na nigetha tucokere thini wa ndereti na ni ciringi 500 kana okiria box iria uguthura inakio kwitukira star 317 hash ikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe hari icio ithano nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira kimanjika kia 500 kwitukira star 317 hash ikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe tondu na box ithano hau na niguo wihotanire kimanjika kia 500 no gwira gotamerithitie ndari atiga gukihanda nitukiinekiriri kereka riri ria thaa igiri gukorwo kunengereria kiria gikire gia kumuthere kwi the Friday no ni ariria na ni tugukorwo tugikumenyithia egukorwo akigangara nao tugicokereria ketombe tuthi kuria Murang'a tondu Murang'a ni kundu onanga kwagia na andu aingi maregana na ndereti ino Kiambu it is like kapiki ke kaundu we Kiambu ni muramurikwo muno no riu umuthe niguo muheshimi wa ndeto ino ya kana maybe Gachagua nagirirwo kuhagurwo ni mbunge kana ndagirirwo kuhagurwo irathie na mbere kana kindu gitwo public participation kuria Murang'a iratwarithirio ku na maundu mahana atia na Murang'a muruna ndeto ino ihana atia ni nguga atiriri he kiugo nguthira o wari governor wetagwo Mwangi wa Iria tene augire Murang'a ukira ngoma ona ukira ngoma nyingi muno na ngoma ingĩ ingĩte kinya maica-inĩ ma andũ ngenda kuga atiriri
nä tå ronire må ranga no ajumbe aigana erä arä a marauga må ndå weke atä a president athiä å ndå tangåta å ndå tangåta gwä cirä rä ria tå kauga atä rä rä må ranga tå rä arakaru må no na niä kå rä a nyumä tondå ngiumä te mathioya nä å cio nä horo wama na nä horo mani nyumä te mathioya na ona må nä araconoka kå rä a akiumä te kuga rä u ndauga ndä mathio ndäraikio ithandå kwä nä rä kå rä u ona hengå ndaiguä rio mbunge kå rä a må ranga thiä rä two rä u we ugatwä ra atä a nä tondå rä we nä inyuä må raingata må nene witå nä kenda kuga atä rä rä thä inä wa må ranga rä ndereti ä no ya kuga nä tå kå ngata deputy president rä ndä yå kä tio igana kwa igana ithuä andå a må ranga no å gä thiä å kore kinya mama mboga å rä a no å rahata barabara-inä kana kå rä a kå ngä arauga atä rä rä nyamå ä raugwo na nä nguga ta må thu å cio wahå rä ra thimå haha auga atä rä rä ndakwenda kuga agåthiä gå caina kuga atä a ndakabuatwo rä u nani no gå korwo ngä kä menyera hanini tondå no tå rakä buatwo no no nguga atä rä rä kuva ndereba kuva makanga å guo nä guo tå rauga tondå wa rä rä bomu ici iroywo rä nä getha andå maiyå rio rä ndigwä ciria må ndå wa kå rä a gä tugä no me kå ndå gwä tagwo kä agararo gatå ngå rå agä tua macani må thenya wa å må thä aume we othe from gatå ngå rå 30 kilometers kuma gatå ngå rå ake må ranga taåni akaiyå rie nyamå ä yo wambe timå he bea timå he ranji ona ndarä å ndå wä rä two gwä ku mathani make magå tuo nå na nä guo haha nä ho hena kä hå thanio kä å ru må no no njuge na haha thika nä batiä korwo haha arä a marabanga maå ndå maya ona National Assembly nengera å rio å ngä atä rä rä tondå wera andå agä tugä mathiä må ranga taåni magacagå ranä re makaugä ra makwenda kuga rä nyamå ä no nä wambire first of all kå menya å rä a magå thiä atä a na magå thiä kå u wa kerä nyamå ä no ä retwo må thenya å mwe nä kä ketangä thiä ä korwo nä thikå igä rä thikå ithatå ä nä getha må ndå kana ä kä ota wikendi må ndå akä rä kia kuruta kawä ra wake rä nä agå kä hota na makä rwo atä rä rä mbathi nä cio ici nä twamå rehera kä means of transport twamå rehera mbathi nä cio ici na tå gå coka tå må inå kie o å guo tu no tigå kä ra andå atä rä rä ume kilomita 30 na ingä kilomita 3 gå coka ndåna rä a kä ndå ndåna nyua kä ndå å thiä må ranga å å nä njä ra megå sabotage na ningä wa kerä na nä wega na mabanga maå ndå mamaigue kå rä andå makorwo macagå rä two thä inä wa matå ra niä ndä MCA wa gä tugä o å guo wauga ithuä twä kota na mwemci mwana å å gä korwo tarä må ciä gwaku må tumia nä okoragwo kana mamu wanyu kana baba wanyu kä roko nä aikaria itå atä nä tå kwenda kå rehe mbaca reform na kå rä a kå ngä ithuä tå tå raga matå ra-inä we are local people nä å batiä gå kä njä kå hå thä ra nä ta MCA wa gä tugä kana MCA wa ndenderå kå rä a kå ngä må nengere bomu icio niä njå ä må ciä kwa må ndå ona nä ngå thiä kinya å tukå nä ngå thiä rå ka gå tiä må ci toä wakwa wa gä tugä wothe na nä ngåhota gå thiä kinya kå rä a marä tondå nä kä o nyandä kä two nä o å guo nä ngå makora o kå rä a må ndå arä uga ä kana aca niä ndä mä kuwe kwä na macibå mekuo na nä thirikari kwä na assistant chiefs mekuo nä thirikari tå ragire kå hå thä ra andå acio macagå rä two nä må ingä nä kä kana me thirikari-inä tondå rä u haha rä må ico nä ngwä ngä re kuhoro wa nyamå nä atä rä rä haya na å kora må ingä må no å koraga må ingä må no bomu nä mwacaina nä mwatiga kå rä a må ranga we ona wathi wacaina kå rä a gå twarwo nä å kå menya we rä ndå kå mä buata kå rä a gå thiä kå thondekerwo rä we ndå ä no ti form 34B atä nä å gå thiä goti-inä kana 34C kana gä tä kä a tharakanithi atä gä ko nä kä irwo tene ä kä na nä kä ie already tondå rä u rä ona wathiä harä a rä niä ndä no å ru må ingä må no å kari må ingä må tondå kä rona atä rä rä andå maraimwo kä hoto kä ao nä kä public participation å yå rä nyamå ä no ĩngĩ ĩkĩtwo tene å ndå å nĩ wamenyekete nĩ ũgathiĩ kå rä a mbunge tondå twä na mweci tuga rä rä hengä tugaga paper laying terarä irwo kå rä a motion ä yo hau nä ho hangä wisdom ĩngĩ the wisdom would have called atä andå nä mambä rä kwä rwo atä rä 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 u nä tå kwenda tå rogote mawoni ma raia no ti ngå rä a må kinyire rå ä må kä ra å rä å ngä nä guo mwenda kå iga andå raia maitho reke må thenya å mwe thä inä wa Kenya milioni 50 rä
milioni 50 ri na muthenya umwe mwana Maina ri ungihota kurogota signature cigana maoni mariku Mheshimiwa Ndeto norona igitwarithia atia tondu ndona ta mwakinyirirwo riu haha ni haria mukorwo mukiri na Wanjiku na nigetha mukimataririe uria muranyabara Ndeto ino we kuruhanitie atia thiini wayo na Kiambu andu marathi kunenganira maritwa mawoni ku Maina wa mbere Ndeto ino tukimiaririria nie muzimamo wakwa ndi MCA wa Ndenderu ona itari MCA ndikire muikari wa bururi wa Kenya na muikari wa Kiambu wa mbere ndi Ndeto njuru ti Ndeto iragenia na ti Ndeto iragenia andu akwa undu uria ungi ni ati ni mwaithanirie na andu aria makuhuraga o andu acio mahuraga no aya maratindikaria thi no na makihura hindi iyo Maina mahuraga ati tondu ati marauga ni ndatumwo ni rigathenjuka mucemanio koguo ni ngihurwo ndirahurwo ni tondu wa gukorwo ati manyo no guo ndirage support deputy president magikiuga uyu ni gutumwo atumwo na no utumwo gwaku Mheshimiwa Edwin ungiutumwo atia Mheshimiwa Edwin gwaku ri wodi yaku ri na ti ya neighbor ri utikutangithie na 500 or less meters kuma gwaku kuria komaga ri no urio kiuria kugukire gwaku ningi ona mugeni angiuka githe tagirwo gukiamba gukigutha murango ukimukaribishe riu ni ndongite na ngoro njega ndoka kumakaribisha na ngikena muno ni tondu wa andu a gwitu kuria itura ria Wangunyu na Karura nitwagia na tiveti na ni guteithia itura riu ni ndiragiuka nigetha ki ukiweroka maendeleo mariku riu nani ndirakihurwo riu ngakirigwa atiriri ni ukuhura mundu e gwake uraingata mundu gwake athie ku na ndegithie gwaku no ndaugire atiriri no ukorwo manyingataga nyume guku thie kwao kuria makoragwo riu kuguo memenyerere muno ndikamakore ki kwao githe tiguo tondu riria ukihura MCA ri wakimuingata giti giake na position yake ri wamwira atia oke haria ndi na ke riu ndagicoka haria ndi toguo riu koguo uhoro ucio ni magiro memenyerere muno na ni ndaugire atiriri ungiita mundu thakame ri ni githiaga uguo tu riu matire mahera ona kuhura thimu ona kuga sorry ona na ndamahete nafasi ya wegate no ni undu wa guturika na kuhuna na kunana na kuira andu matire maika apology matire meka na ndika kiuga atiriri ruitara ruteka rwiki wiriko na weka wega ni weka ate weka na weka undu we signature izi manoya nio mareyowera na no nyende kumera umuthi ati signature izi maroera deputy president mamuigate nio mareigate koguo ikorwo ni marathire mundu arekera ritwa riake na aracaina niwe urecainirie ati 2027 ndakenda gukorwo mubunge na tutire na apology turamiki uguo niguo ground irauga na ni Maina ndakuhe Ndeto iria ndirerwo ni Wanjiku wa gwakwa ati abunge ni maracainire na muno Kiambu taru Kiambu ni hakuhi yothe no gathani wa Mucomba abunge ni maracainire kuingata na koimburi abu na kana karogo athangwa cio mesene senator sanitio cio andu aya metagwo abunge agwitu Kiambu matumakitie na tukeyuria atiriri abunge yari are they independent are they independent thinkers muramaka mutirata kuri undu marona mutirata kuri undu marona maybe mutarona inyue ithuĩ rĩ ũndũ ũrĩa tũrona rĩ tũrona siasa cia betrayal okorwo he ũndũ ũngĩ marona rĩ ithuĩ tũrona betrayal tondũ wa rĩrĩ Maina nĩgetha tume Jubilee tondũ niĩ ndarĩ wa Jubilee ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA 2017 na kĩama kĩa Jubilee tũgĩthiĩ nomination kũrĩa tũgĩkarangana tũgĩka atĩa tukiuma tuthiathire na mbere ndoka 2022 ndaingira UDA ngikira UDA ri ndaingiria UDA ni tondu wa policies na kioneki na manifesto ya tongoria aria matongoragia UDA na tukiingira ri ni twari na machungu maingi muno ni kuona uria president uria wikuo umuthi ahatiriirio anyariritwo ni thirikari iyo ya Jubilee
koguo rĩrĩa okire rĩ tukĩmwamũkĩra ithuĩ tũrĩ arũ a Kĩrĩma na tũgĩthiĩ tũgĩka campaign na campaign ĩyo Maina ndĩarĩ hũthũ niĩ no njuge atĩrĩrĩ nĩ maita maingĩ mũno tũtakoma mĩciĩ nĩguo mheshimiwa tũtiakomaga mĩciĩ tondũ ĩno nĩ system ya Jubilee na tũratindĩka na thirikari tũke tũingĩre na hurumbarũ citũ na harĩa hena hinya mũingĩ mũno tondũ mena macinarĩ koguo ithuĩ rĩ na tũrĩ a Kiambu na president Uhuru Kenyatta former no wa Kiambu rĩ urona ta twarĩ handũ hega intimidation iria twakoragwo nacio utuku thaa 8 thaa 9 rĩ thimũ yaku ndũngĩekĩrire korwo ĩoni tondũ wahũragĩrwo thimũ nĩ andũ ũtaramenya ũgĩcia no mũndũ akũhũra thimũ akenda ũteithio rĩ ũkĩoya rĩ irumiria warumagwo na ĩyo thimũ ukira ugithirite na gukiragwo rũciũ ndũkagĩrĩ kuma ngĩti-inĩ maũndũ marĩa tweyoneire rĩ matiarĩ maũndũ mega tukĩrũĩrĩra thirikari ĩrĩkũ tugacoka tukona atĩrĩrĩ maũndũ marĩa twareganaga namo rĩ makuga deputy president nĩ arahatĩrĩrio rĩ nĩ arauma kĩhoto gĩake rĩ nĩ araga gũthikĩrĩrio rĩ maũndũ macio rĩ ona ũyũ witũ rĩu waingĩra ndananina mĩaka ĩrĩ rĩu tiga kũgiana tiga gwĩkwo matharaũ gwĩkio rĩu nja ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ twĩ Kiambu county na tũrauga ithuĩ tũtiũĩ president na deputy nĩkĩ mekanĩte mambe meke kĩndũ gĩtagwo public baraza kameta matwĩre atĩrĩrĩ twĩkanĩte ũũ no ũũ na harĩa tũkinyanĩtie rĩ tũtingĩhota kũrutithania wĩra no ndũngĩtũrehera maratathi ũtwĩre tũcaine tuigate deputy president na tutiũĩ kĩrĩa kĩratũma wĩke atĩa tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũronire kwandĩkĩtwo atĩ deputy president rĩ nĩongereire ũtonga wake kuma ingĩra niĩ itathurĩtwo MCA rĩ ndiakoretwo ngũrĩte ngari no ndaingĩra ndahĩrwo rũni rwĩtagwo rwa car grant koguo ndahotire wĩka atĩa kũgũra ngari utonga wakwa nĩ wongererekeire kana nĩ kũnyihanyihire kuongerereka koguo utonga wa deputy president ũngĩongerereka tondũ nĩ deputy president thĩna wĩha number 2 tukĩrwo nĩ ongereire ũtonga rĩ aya marauga nĩ ongereire ũtonga rĩ matiĩkwo na forensic audit monekane kuma maingĩra rĩ nĩ kuongerera mongereire kana nĩ kũreduce mareducete nĩ tũtiga kũhenia andũ a Kenya na andũ a Kenya ti akĩgu nĩ twĩrane atĩrĩrĩ angĩkorwo deputy president nĩ arathiĩ rĩ athiĩ na kĩhoto no ti kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ niĩ Mwaũra rĩ mheshimiwa Mwaũra ndĩ na mbata atothiũ rĩ na ndĩ mũirũ rĩ na ndĩ mũnene rĩ ũmene rĩu wanyarara rĩ ũnyingate gĩtĩ kĩa MCA ndathurirwo nĩ andũ a Ndenderũ hana ũguo hana ũhe gĩtĩo na ũguo njĩkĩte hana no ndũgathondeke atĩ tũikarania naye haha ũrandora ũguo ũkora ndiagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ MCA we atĩ wĩna mũndũ ũngĩ gũtithiaga modeling nĩguo ũhoro wa ciaca gũtirĩ ũhoro wa kĩĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ ndaigua mheshimiwa Edwin nĩ akiuga atĩ we nĩ ekũrora mũno mĩario no nĩ njugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ndahũrirwo nĩ ambunge aya rĩ makĩndũmĩra nguni nginya ngĩtemwo mũtwe rĩ ngĩhũrwo ngĩtũndio ũmũthĩ ũthiaga na mbere na kũnyua ndawa rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ndekĩrirwo injury thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa rĩ nĩkĩ kĩu kĩngĩ ingĩtigĩra kũmera ma ndahũrirwo nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma na kũrũgamĩrĩra kĩhoto kĩa Wanjikũ ũmũthĩ ndauga atĩrĩrĩ ona ingiuma station haha thĩ nyitwo rĩ ũguo mara-adapt andũ rĩ kana makarũmĩrĩra andũ rĩ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie tondũ wĩra ũrĩa hetwo nĩ Wanjikũ no mwaka njĩke atĩa ndĩũrute na kĩhoto kĩa Wanjikũ no mwaka ndĩgĩke atĩa ndĩkĩarie no ngauga atĩrĩrĩ ambunge aitũ a Kiambu ndĩmarĩrie mũno na Kĩrĩma a Mount Kenya angĩkorwo mwĩtoro ndamũhoera Ngai mũkĩre mũhigũke kĩ maitho na njĩre our internal security Kindiki CS atĩrĩrĩ amenye thaa ici rĩ mũbango ũgĩbangwo wa gũikia Rigathĩ wa Gachagua nja rĩ akorwo atarĩ deputy president rĩ already kwĩna andũ angĩ manjĩrĩirie gũ campaign makĩenda gĩtĩ kĩu kĩa deputy president koguo na mangĩikia Rigathĩ nja rĩ gũgũkorwo kwĩna candidate angĩ ta 3 kana 4 marakombitire kĩ koguo bado no gũkuma siasa ingĩ cia kuga ĩhĩ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ Kindiki rĩ ena vote cigana kũrĩa Tharaka Nithi makanjia gũtarana rĩu na ũhoro wake wa vote
twimenyerere muno ithui a Mount Kenya tutigakorwo turenda tweherie njamba itu ya ruriri Rigathi wa Gachagua deputy president no muthenya uria tukumwicomora uguo aumenja twikirirwo mundu ungi ona utaumite kirima tondu ici ni siasa maina na siasa ni karata tondu no karata twathakire kuruta Jubilee niguo kana tiguo koguo umenyo na haha hari ona karata tumenyere tutigekete mutigathako Mheshimiwa Edwin, yes, tukibirika ndeto ino yothe urona tariki kirathi na mbere tondu abunge agitaru tukibirika nyene ni marabia by the way kwiricokwo taroira atatu ni marakorirwo magicenjia meciria ni marakorirwo makiuga ndeto marugire gusaina motion iyo ti undu munene ni haria haguthie guikia kura no ni mabitie gwicokera none ati haria turi thaici riu ni wanjiko athia twitua no tugucoka mbunge atirutanganja urona tariki giki kiratukinyiria haha miaka iri kuma tu utongoria woneka ni nguga atiriri kira gatukiria haha ri ni kindu gitagwo girano na mundu kurigwo ni wira wake ni uriku na ni nguga atiriri ngui ndikugaga uguo kuingi kuga ni toni mwene nyaciirite ikoge tondu ngirwo cikari ungimire cike ni gwika atia ni gwikaguo na tutikahenanie maundu ma mareko haha ri tariu ni gwakwa ciana ciakwa tuhuthire muciiri ingiona nyina ni maragia na ciana ri hau uguo ri ni batie kuingirira njurie nyina wa ciana atiriri ikai haha mwena muru kana mwena mwari guo ri kai harathi atia nyina wa ciana itha wa ciana guku no ni namba wanu ni president twarie uma na ni ndigikara hau uguo tondu ni febo ya bururi njikari uguo ciana ciothe ni ciakwa muru na mwega ndaiumaga muhunjia muici muragani kindu giothe andu me ha tondu othe ni akwa ri ni batie kwiyuria atiriri niki giki kiraria bururi uyu niki kiraria andu aya agikorwo agikorwo ni ndina handu gioko giakwa kirondeka hau ri ni batie kuria ha ni kurathi na mbere ngeciria atiriri uria we haha ri ni horo wa maheni twambiririe thirikari na maheni ni kwamba njuge uguo nitatenda itafanya tulisema ndio hii togana muthuri tondu na ni horo wa bwana Maina nyo mutikaga siasa one mwakiripotaga o ugwa arakwira ithu tohoragi wa thimu tuko threatening messages ono getikira kinya kuma nyumba ugacoka ni gikoma mukero umai haha muthie kundu kuna munene aroka president ko ngethi muthimo munyitirire na ni hiku muracaria kura ona ni wakwire twiga kinya thiku igiri mundu tareyoga mundu tare ikutia mayo guo tondu wigithaka-ini ugikone ni getho nyitia andu ucokete kuigua uguria mukuria wothe mwathire mukinoga mundu acoke ningi abitirire muri ungi henya mwitagwo riri chini wa chembe bitirio in the city ni ultimate city bitirio in Kenya na bitirio ni okatiriri nigetha mwaturanie kirima ri Mount Kenya ri kindu gitagwo friends rule tondu athomete history ri henya mwetagwo assimilation policy kwa assimilate ni atiriri ni ngwenda mukobi ira ndireka nigetha njige kindu peaceful pacification nigetha hote kumu control 100% na uguo niguo kamwerekera karia karahuthika hena mundu gwetagwo Nicola Machiavelli andikiri kuretagwo Prince na Nicola Machiavelli ugite atiriri that mundu wa guteithiriria utuike president kana munene ri ubatie kwamba kumunina riu mundu macio Prince position ireke kake handu haha tondu riu ri kirathira na mbere guku ri ni njuke nigetha hote kumwaturania tondu uyu ni truthful man ndukura truthful man ukwenda araya na tondu bururi wenda mundu truthful man mundu truthful ri aiko mune aria uma ri ndungimureka korwo ari handu haria no kuratuka ni araria muno mundu atari kwaria atiriri kai siasa ri muhunjia no ndakarie muhunjia weri na benguria kiuria ri muhunjia ngiaga kwaria ndakone mubeku ithe mutiko na bishop wa bishop ki ogwetwo mwatahi tugwetwo kiengi ben mundu uyu ti mwaria muno kana ke yurite atia
nä tondå må hunjia rä agä ra kanua gake ona må teti nä kanua kä å kå gethe ndakaria kwario nå wa kerä ndaragia å nä må thuri kå rä ciugo tangäria no rä rä kaba må ndå raria tondå kwa mwaria gå kä å ra kwa må kiri kå rire tene nä å menya nä tåhutia å ro wa mheshimiwa Kidiki nä arageretie nä getha one mathä na marä a mokä te å rä a kå rathå kana kå ndå gå kå agatå nyitä ithuä tå rä ma MCA na nä aratå må rä kia å horo å cio kwanza Murang'a kwanza mwä na ndeto ithuä twä tä two biå na nä ndiahenetwo nä å horo wa ma tå gä two haha Lavington ndå ngä njikia kä ndå ndaigua kwarä na indo aya må gä tå Lavington na twakä rä ire we no he mbeca nä njigua nä kwarä na må cemanio ĩni må gä two nä Kidiki ĩni na tå kä aria agenda yarä kä kå hagå ra Gachagua kana security tondå ta rä u rä tondå security nä tå no kwarä security roka ndenderu na kå rä a Gacarage tondå security ti njega reke tondå tå igua aya merirwo atä nä development nä å ro wa gå thiä na mbere development ya må huko kana ya bå rå ri ciothe nä no development njå ragia atä rä rä tondå nä metirwo rä maroo ma kä ambu mathire kå magwä two tondå kå rä a gwetanwo kå rä a må rang'a rä metĩtwo Riverine Sagana gwetanwo kå rä a rä ithuä gwitå kä ambu rä tuonire marå må cemanio å thirä te nä guo tuonire marå atä nä tå retä two no rä u rä ngä gä ciria no wega å guo marå matakä rehirwo no kå rä a kä ambu rä kwä na MCA marehire thä na må no makiuria marå ma mararegire gå kanä kä na rä u kå ndå kå rä a nä tå ngä ronire cia maguta nä mwakeirwo cia maguta hihi kå rä a no class tondå kå rä a gwitå kå rä a nä kwarehire thä na må no he andå mendaga gå gä thiä kå gä ra cia maguta o magä cabota rigiji no ngakiuga atä rä rä Maina maå ndå mau matiagaga thä inä wa ciaca na Murang'a matihä tä tie nä gå thiä gå cemania na Kidiki wa mbere Kidiki nä atongoria amwe thä inä wa Mount Kenya arä a tåhete gä tä o må no nä andå athomu na professor ithuä ona no twenda må no agä tuä ke deputy president na no twenda må no na agagä tuä ka president no ndä må rie na njå rie supporters yake ti kå ruta rigiji gå gå tå ma nä å horo wa ma ambatä re tondå ndå ngä kinyanga må ndå å rä a å ngä wambatä re nä kå gwa wä kaga atä a å kå gwa tondå wakorwo wä unfair tabonyitire hau wakorwo wä unfair tabonyitire hau ndå gä kinya må ndå å ngä atä ndå ngä rageria må ndå å ngä nä getha we å thiä igå nä getha å thiä igå abonyitire å guo nä getha tå gä cokeria tå rä kie point ä yo no tå kå må rä ka security ndå karige no tå rä hutia kå rä a Gacarage na ndenderå nä tondå kå rä a kä ndigå cia kwä na thä na Murang'a kwä na thä na nä tå gå ka tåmbe tå ikirie nä getha tå gä cokerie tå getha tirä nderetie no tå ramå rä ka ciägiä å må thenya wa å må thä kwä na kä rä gä two public participation ä rä rathiä na mbere ya Akenya othe mathi makanengerane mawoni mao thĩinĩ wa county level kũrĩa Murang'a Kiambu na twĩra tũgũkana nĩgetha ũtwĩre nĩ handũ maracemania na nĩgetha ũthiĩ ũnengerane woni waku kana rĩngĩ deputy president nĩ abatiĩ gũkorwo akĩhagũrwo kana nĩ abatiĩ kũrekwo arĩkie itĩna rĩake rĩa wathani gĩikaro kĩa ũmũthĩ gĩkĩarĩra mũthingi wa maũndũ marĩa megũthiĩ makĩyumĩrĩte kiumia gĩũkĩte mũno makĩria kwambĩrĩria mũthenya wa Tuesday hĩndĩ ĩrĩa deputy president agakorwo akĩigĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri reke tũikĩrie tũgĩũka nĩ mbeca kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 17 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ ithano na nĩgetha wĩhotanĩre mbia na no wĩhotanĩre nginya ngiri 500 *317# nĩ ngũka na mbeca ndũkavacie mĩtambo na Kenoni arĩ o area gũtirĩ kũndũ athiĩte. Kameme TV. Kiugo kia Ngai nĩ kĩo hinya witũ na tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatwĩkĩra maũndũ manene twĩna hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũgoca na nĩkĩo Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũgĩe na riri mwerũ wa Jehova. Apostle nĩ aragwĩta ũnyitanagĩre nake hĩndĩ ya church service thĩinĩ wa Kameme TV mũgayane kiugo kĩa Mwathani. Service ĩno ĩrĩgũkinyagĩra o kiumia thaa 4 nginya thaa 5 rũcinĩ. Nĩ tũcemanie haha Kameme TV
tuigue maundu maria Jehova tuhaririirie tukireherwo ni Apostle Teresia Wairimu wa Synagogue of Hope Church Kasarani. Githomo kiega ni muthingi wa mwana wothe kwirugamirira muturire-ini. Wenda college ya kiriu ina muthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology iria i mwena wa Keno Town. Guku Span mwana athomithagio technological skills, akoima njorua ya kothi iria arathomera. Ukawiyandikithie riu October intakes irathie na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani ni qualified kwetukira KTTC. Igeranio ni cia NEC. Macerere Keno Town, Murang'a Highway o mita 100 kuma OJ Restaurant. Kana uhure thimo 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skills, hands and innovative mind. Murumo wa kigosho nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciegamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtĩtwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyo ni ndugu yako, akire mũgambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Oya, ngatho cia mwanya nĩ twagĩcokereria nĩ kwĩvarita Friday tarĩki nĩ 4 nĩ Friday ya mbere ya mweri ũyũ wa Mwania Thenge mweri wa 10. Aya, na gĩthaka gĩkwania mbwe o gĩcũkio nĩ wa Mwania Thenge. Gĩkwania mbwe nĩ tondũ wa marĩa marathiĩ na mbere na marĩa tũrathiĩ na mbere na kwarĩra haha tũrĩ na Mheshimiwa Mwaura kuma Ndenderu na Mheshimiwa Wairagũ kuma kũrĩa mwena wa Gĩtugĩ kaunti ya Murang'a gwa Itang'a. Yes, na nĩ maretirwo indo endaire. Okay. Rĩu tũkĩrĩrwo hau reke nani nengerana indo icio ndaria ũhoro wacio na nĩ kwĩtũkĩra *317# gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũcagũre box ĩmwe harĩ icio ithano na nĩgetha wĩhotanĩre mbeca. Box ĩna kĩrĩ na wĩhotanĩre nginya 500 ĩgwĩtwo atĩa ũyũ wahotana ithaa rĩrĩ. Aretwo Victoria Nyakeo, namba yake arigĩtie na 95 hatirĩ. Nyakeo
Mwana uri kiondo wendaga muthambia? We mwena uriko? Ndi mwena wa Ruiru. Ruiru wekaga atia? Wekaga atia Ruiru? Ngoragwo na gatuka. Riu box wathura iriku? Ndathura box namba 2. Ugwikirite ki? Ngwikirite ciringi 199. Wahotana ki? Ndahotana 70. We okiri mbere. Njiguite gukena kurugaruga guku. 70 akiri stock yuhure pa. Ni stock yuhure pa. Kabisa. Ndeto ino cia gacagu, ndeto na gacagu ari. Uramiona atia? Maundu maya ari. Tugumarekera mwathani athutongorie riu tondu bururi ndugithukire biu uyu. Niki? Uguo bururi uthukite thiku ici ri. Ni ona tari gacagu urauthukia? Ni ona tari gacagu urauthukia? Aca, gacagu ndari na undu. Riu athie hiriga kana kwenda athie ku? Aca gacagu ni endelee na wira tondu ni ithuĩ twakimaingĩririe kũu thĩinĩ. Nĩguo mũroiga kũu kana nowe? Ũguo nĩguo tũrauga mwena ũyũ. Aya nĩ sawa. Thengiũ mũno Ngai amũrathime. Atheni yakĩo. Gacoko kaihũre rĩu tũrute wĩra. Kabisa. Etagwo Nyakĩo Ruiru nĩ kuo ikaraga roiga mũndũ mwana ũrĩ kĩo ndagaga mũthambia atĩa tũkia rĩtwa rĩake. Reke tũinĩkĩrĩrie ndereti ĩno nĩwe ndarenga ũkĩaria. Tareke ngũnengere mwaro ũcio nĩgetha ũrekererie na ũkĩrĩkĩrĩrie twĩre atĩrĩrĩ ground na atongoria rĩ mũranagĩrwo kũ? Tondu ni ndoigwa riu ucio ni ari ndaria nao ni tu mundu gwirite kuhurira thimu ona ni kurundirwo ni mahotana mbeca ngona njikia siasa kidogo muranagirwa kuna na muingi uria mutahagira mai mukienda kura kindu kia mbere no njuge atiriri ti atongoria othe monanagwo na muingi tondu tarawi ithuĩ MCA ri haha na mheshimiwa Edwin ri ithuĩ rũcinĩ rũrũ ri tũrarepresent uria Wanjiku arauga na maundu maria turaria ri ni maundu maria Wanjiku ariga atia aratwira koguo ithuĩ ni turathikiriria ground tondu ithuĩ tukorwo turi andu a ground na no waigua waria na andu eri maria mbeca rũcinĩ no tondu mutikwarĩtie nao ri anjera makohe anja akuga atia mauga Gachagua athie na mbere ithuĩ tutirĩ na ũru ona aria mangikorwo makiuga ati ni turaria uhoro uria wi wa mari ithu turaria uhoro uria wi wa ma wa ground no atongoria amwe ri ni metuaga ati matirenda kuthikiriria uria Wanjiku arauga tondu ni mathondekaga atiriri Wanjiku tigana na Wanjiku hindi ya githurano ni tukamukora no magana meri oke uguo ari taraini yake atia uguo niguo amwe ao mekaga atia matuaga no ni uru muno uguo tondu wa riri ni riri Wanjiku araria ri ni twagirwo ni guthikiriria tondu wa riri hinya uria twina guo ri ni wa Wanjiku ti bitu he kindu ndireyuriria atiriri nigetha gutuike ni guthie gwikwo impeachment ri Wanjiku ni arambire kurio riu tondu Wanjiku ni aramba kureherwo maratathi mau acaine ri Wanjiku ndagirambite ndagirwo kureherwo maratathi thaa ici Wanjiku agirambite kwamba gukorwo mbere gwikwo kindu gitagwo civic education andu mamba tarugo no muthi ungiuria mundu uhoro wa impeachment ri andu ingi ona matingikwira impeachment ni kuga atia haya number 2 ri ni turagirirwo ni gukorwo twina kindu gitagwo IEBC IEBC korwo constituted nigetha riri irute wira ucio wa guthie gwika atia kwarĩrĩria na horo tondu horo githe ndukire horo wa ithurano na ki na katiba IEBC makorwo already meho riu koguo nio mamba maheo wira na kurutwo funds cithie macinani bururi mugima andu mathimetwo macibu metwo na assistant chief na atongoria matura na nyumba 10 metwo meka micemanio meteraia moka mamere kuhana deputy president ekite na riu maundu maya turenda kuoya maoni manyu uria mukuona na mukuona tondu nyu muheire kura ri ni mukuona kwagirire ni undu wa maundu maya ekite tumweherie no nyita riu hindi iyo kugia na kindu gitagwo sober conversation nigetha riri maoni ma Wanjiku moyo ri abunge ri mathi maikare thĩ na mawoni mariku maria marore mone atiriri namba nene ri irakiuga atiriri kwina mahĩtia
kana namba nene ri ira gutire na ki na mahitia makiuga riu ri niturehe motion wa impeachment ki nduge no niki gitumaga hinde ciothe ithuĩ tokoria ithuĩ twendegerera ku make decision tukarega kwanjĩrĩria na Wanjikũ ũrĩa mwene hinya tondu ithuĩ twĩ product ithuĩ hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ wa Wanjikũ ti witũ tondu ũmũthĩ ũgithĩ tongererwo signature nĩ Wanjikũ wakwa nake ndute niki kiratũma tumikire Wanjikũ decision turatwĩra Wanjikũ matua niki tutambite kwamba gwika atia kumuria koguo hau no njuge atiriri mubango uyu ni mubango utari na uigirireku na ndikuona kama marahuthira njira yagirire muthenya wa ira kuria gwitu Kiambaa ri na kuria gwitu Kiambaa ndironaga mitandao ira utuku ona ira ndiraugire ndikwe engage na siasa tondu rimwe ona ni wendaga riri ugakira ukerorera nigetha wona Wanjikũ kana serious no ria rauga na nituronire ira tondu ithu turatithie maundu maitu nigetha twirorere uria kureka atia no tuko ni mwendera thia thuru ndona group ni ndona kuria andu maroyaga signature hwai public participation ni omuthi niguo no ira ri kwina andu mareka atia riu ndirakiona kurakina tumaruta tu koguo kora ndirire bado na public participation ni kuratuka nere kwa muthi ri bado hari ona ukora muingi ureka atia urathie na mbere na riu njuge atiriri kule kiambu murasema ungiingata mundu ri na kihoto ri ni acokaga no muigatona ndacokaga no muigatona njogoreka atia ni nguhoera deputy president gatho Gachagua na njuge atiriri ndagetikire impeachment motion ikinye muico akagiriririo gukorwo ageka atia akirugama tondu ungirora gavana wa Ititu ri ni agirwo muno gethurano giturari na ndekire atia ndairwo kamweke okay appointed ugo riu koguo appointed ugo tondu ndona tarida kugatira ndienda auge Gachagua resign ndiye gacira obothe tondu ogirete gakinya muico arigite-inĩ basi wairago maina ni kuri na magoti ni kuri na magoti na kuri guku bururi uyu ni kuri na mawakiri very competent mangethi magoti na marugamie process iriku process ino no ndirauga eke atia resign we ni kwenda resign asa ni ndikwamba kuga no gucokia na njira hiano ngwĩũria atĩrĩ na twĩũria atĩrĩ tũrĩ andũ a Kenyans ambunge matwĩkire IEBC rĩ ambunge rĩ matwĩkire Chebukati rĩ tondũ rĩrĩ signature gũthi kuoithio rĩ itibatiĩ kuoithio nĩ ambunge ona kana MC kana arĩa angĩ ibatiĩ kuoithio nĩ kĩama nĩ kaptini nĩ wabici ĩigĩtwo gĩkatiba na nĩyo IEBC ĩrĩa wenyewe ĩtarĩ na andũ akutaira ũcio kĩrĩa kĩambere nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwamba gũthondeka IEBC nigetha moke mũrute wĩra ũrĩkũ ũguo maũndũ maya mothe nĩ thomete kawatho kanini ona kũndikpraticaga no njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ wothe from the word go rĩ nĩ mũhĩtanu kĩwatho tondũ rĩrĩ gũtirĩ watho no mũwĩtĩkĩrĩtie kũrĩ hingo mũrũthi kũrĩ hingo ngarĩ ĩngĩthiĩ kũrĩithia mbũri twarie ma kũrĩ hingo mbũri ĩngĩhokerwo ngarĩ ndũngĩhota kuga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mũraugire mũroire signature mucoke ningĩ no inyuĩ mũgũtwĩra atĩrĩrĩ tuthi kwa ningĩ na ithuĩ tuge yes or no kũrĩa thĩinĩ we Edwin wa Gĩtugĩ MC wa Gĩtugĩ ndatwĩkire officer wa IEBC rĩ ndikĩricaini kũ nĩgetha ngĩtuĩke wa IEBC ngĩoithie kura ici tondũ ĩno akĩrĩ kura tũraikia maoni rĩ nĩ ta nyamũ tũtaga rĩrĩ referendum toga yes na no nĩ amekithagia nĩ ambunge kana nĩ IEBC nĩ IEBC ona no nĩ yes na no nĩ ũrasupport kana ũrasupport IEBC ruta kĩ mũmbunge atwĩkire IEBC rĩ kiu nĩkĩo kĩũria wa kerĩ gũsupport bwana Mwaura mheshimiwa mwenzangu njuge atĩrĩrĩ watho nĩ very clear Waititu agire kũingĩra gĩtini kĩa gavana nĩ tondũ wa record ĩno ya impeachment ũrĩa yathire na tondũ tũrĩ bũrũri wa Kenya tũtamĩte rĩ gũkũ gũtikorwo na rule of law gũtirĩ gũkũ gũtirĩ watho gũkũ nĩ ũrĩa wĩna mayũ ndĩronire ũcio wanyu wa gũkũ wanyu Kiambu aretwo nĩgĩtwo arabatithio ũcio ũretwo ũcio ĩndo majority kĩngiuge ũguo akũrũgama handũ akauga ciugo thũku mũno kurumana na nĩ MP o arũma deputy president akauga atĩ kwĩna macani atĩ no iria atĩ ndege macani anga ciringi 3 atĩ nĩkagĩra mũko na kĩrĩa kĩngĩ that reckless ciugo ta ici akuga hau thĩinĩ
ngenda kuga ati na ni mundu kumuria kiuria ni ngenda kuga atiriri tukirekia ri kuri saini kwa deputy president ri kuri handu ha guthi ni o handu itangiro guma ni hakwa ni a bunge matiguthi kunjikaria thi hau mambie kunjuria ciuria ukimenyaga gutire cira mburi ndingicirwo cira mwega ni hiti ndiameta hiti ni kuri ngendo ndahena gigikuyu na gutire cira tocio ngihia uguo ni andu a gutuka kuigo haria ri ati andu makiuga ati athece nja na kiria kitu kuragituika ri haria thiini haria ri ni hakwa ni kuga atiri niguo murenda ni ri rehe ura murakie ure murakienda ni ndimwandike maundu mbati ndikwenda gutirangi tondu mwahutia makijuria ciuria haria ri ke marua maya makwa uguo me I'm in support haga tondu ugitwa ni kura magotine marathii ri athiete nyamu 10 nyamu cigano na kia praga kutodas cia kurugumia ikerwo aca kai urabatara muraiko riko kiakwire ti kwega ithi ndwi na maitho mwende na maitho ndu hambi ogitazama urakiona aikuni ugeretie ria mbere gutire ria keri gutire ria gatatu gutire ria kana niguo kuhetuka riu hau ri ni wibange na mito ya kwanyu na mito ni atiriri uguo nigetha ngaro uguo maharia tondu no ngia murore hau ri murabate kora mwena ungi wa njara nigetha ngathi haria hangiri kwathi uguo ri wacha nikate no gadu na meta ugadu na meta ni ndina meta no ndina meta no ndama muhano ucio maina ngiongerera ri briefly na nigetha utwire uria gasara ureka tondu kwina insecurity nene muno na mathaa makwa ni mathira okay ngiongerera uria muheshimiwa Edwin arauga ri no njuge atiriri wa mbere ni ana andu a Kiambu njari oro wa andu a Kiambu tondu nikuo ngikaraga na nikuo ndigithuritwo njuge atiriri ona wa mbere ona matiretikia nyambe he a Kenya undu feeling ya ground wa mbere ona matiretikia ati kwina impeachment motion ya kuruta deputy president Rigathi wa Gachagua matiretikia undu ucio umamakitie ukamamakia agiru nginya magakira na taru wiki no yathira ri andu ni marakirite ndikane uyu andu marakirite uguo makerorera bunge andu makirite ki no ngiona andu akirima makira ona we ona mweshimwa Edwin ground yaku ungeigua matirakuhurira thimu uigua matiragwita kwina uthoni ukaigua ndoretwo uthoni ndoretwo harambe ndoretwo kanitha-ini ndorerwo kwina mathiko ndorerwo uigue gukiritwo gwika undu makoragwo maugite atiriri ithui twetereire arikie athie na mudi o ndirona tari yo ikuo riu akirio mauti Kenya koguo atongoria memenyere na mathikiririe ki ground na niko mateithia turamate umuthi no mugo ni kumahura turamahura tondu mena agenda ya kuruta Gachagua no ithu tumendete muno turamateithia tukamera atiriri tafadhali tabai murugami uguo murekai mwambo muthikiririe ki ground aya gasarage na ndenderu insecurity eri gukorwo tuna a lot of insecurity wa mbere haria Cactus kia Njogu hena andu matuite ati ngari tigapakwo ni tondu wa kuruta matawa hena ngari irarutirwo matawa kuria kia Njogu ira iutuku cipakitwo andu metoro haria mapaka ngari iroga irarutwo matawa iyo ni insecurity haria hegwitwo Rwino ni njira ya guthii na gwakwa mucii haria Rwino bridge-ini na no njurio na Kenya na andu aya marathi ku impeach Rigathi ni maremirwo ni kuruta wira wao tondu barabara iyo ya Kenya irugamirwo ni national government na mubunge ndonekanaga athiarie na Kenya mekire matawa kuria bridge-ini underpass ina nduma maina koguo kuria na anake aganu marathie kuria na nduthi he mwanake wa munata wakwa wetagwo Elijah arathire arahurwo muthenya barigisi anake na nduthi marathire maramugutha thimu na maramugutha hau uguo to report ire hau no utuku mundu akeinuka mutumia kibeti kirathie giki riu koguo kwina tumaganu tunini twa gukorwo ati andu ni marekwo kwina ka robbery no ni igua atiriri ndoro ndiendaga guthukia aria ndiramenya ni hangirite insecurity yari nyingi muno miaka itatu ina mithiru no thaici ni undu uria gukoretwo nginya gugicenjio aborithi
woka taru ni kuragire na OCS mweru kuria ndenderu riu ni undu wa gucenjio guo maracenjio na kuria nginya rwaka na theri maracenjio ri ni urona ni kurarutwo wira koguo ri na ringi ona uria bururi uhana ri na uria andu mena ng'aragu ri andu aria aganu ri hindi makiumagira riu koguo still no kora contribute no gukorwo economy itu ti njega no tutira encourage ukora no ni uhoro wa ma andu makiingira ngeti-ri ni marathii ukaigua mundu ni atunywo ngari na tumaundu tu tukiri kuo no tuge tuongererwo thigari. Number 2 no njurie CS Kidiki nio kire kuria kanitha wa ACK wa Ndenderu na akiranira ngari ya borithi na tutiri twamiona koguo kuria borithi ya Rwaka na Ndenderu ni turabatara borithi tuheo ngari na tuongererwo thigari tondu population ya kuria Rwaka ri iguru mathia uti na insecurity ni kuri ko hakiona ko ni ko andu makaranganaga ta nyama kana ta matumbo ukurathi atia riu ndigiru gwenda kuhoro kwa gitugi ni tugite gukorwo twina mundu muroragite aroragirie andu eri na ciro cio kirimu ni akinyitwo kirigoti-ini he andu ngiaria uhoro wa ira ndana kura mwena wa Nyakianga na ni kwamba kuhena rabira kuna madara guthi mathiko he murata wako uhurukite mutumia gwitwo wa Kabuthi wathi kumuhurukia umuthi kure Njombe ndirari kwira he mwanake haragikoe nake urathecire mungi na kahiu na ni arikitie gukua uguo insecurity ikuo nene muno no ni ngucokire ngatho na mo macibu magwa kwa Gitugi macibu magwa ndia kwa Gitugi na chiefs and chiefs othe maruta ira utuko na muthenya ta cibu ura nominate ura point ura twika ni cibu areto Madam Sheila ari as chief no ira utanira mwega muno tondu matura kunya njohi gwitu mwena wa Gitugi kenju gitu wadi ya Gitugi njohi ni cokete thi macio makwa ni maragerio wacakire no nake Kidiki ni aturehere ugo mheshimu arauga bwana Mwaura that ni tureherwo ngari ndigaritie na ngari cia kota kumpitengere mikoreno macio mathina matwe namo na police station ni tina thigari njigano aya thank you ni ngumwetha ringi tuciracire ndeto no ya muthe yari kiriria ri no ndimwita nigetha turani mawoni mane mamuingi maundu mahana atia. Thank you muno makiria tumena mheshimiwa Mwaura kuma kule mwena wa Ndenderu mheshimiwa wa Iragu kuma kule mwena wa Gitugi tuikirie kana tuinikiririe na nigetha na keno niyo erere Mwarume na DJ mature thini wa ikerekari rigi ni muthire kwivarira Friday na nigetha tukiamukire weekend na njira athitairo non season ya uko hebesha kwitukira *317# ikire gatakati ya ciringi 17 na ngiri imwe wikire cagura box ĩrĩa kwenda gatakati ka imwe gaisho ithano cagura imwe no wihotanire nginya ngiri 500 box ina kindu kwitukira *317# umuthi ngiuma ni na gukuririkania uthi unengere na mawoni maku ni tondu umuthi niguo rathie gutua kana Rigathi wa Gachagua ni agiriirwo kuhagurwo ta deputy president kana ni eguthie na mbere na kuruta wira koguo kwanyu thiini wa county twiria haria ndeto ino iratavanirio na nigetha uthi ukanengere na mawoni waku nigetha magakorwo makihuthika muthenya wa Jumaine kuma kiumia tukite ni tondu nirio deputy president akakorwo agikigirirwo bao-ini kuria kana akigerekwo kaviro ni bunge ya bururi na nigetha utho ucio akorwo akinengeranwo gwi Senate. Haya na muruma ucio tuthie kwi DJ nie ngwendithirie weekend njega weekend ya kirathimo kia Mwathani. Thank you.